Kĩũngano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri gĩa kũthaitĩra ethari UNHCR nĩ gĩkũmithĩtie gũcokio kwa ethari ana a bũrũri wa Turkey arĩa thirikari kũgerera minista wa maũndũ ma nja Korir Sing'oei yugĩte macoketio kwao thutha wa bũrũri ũcio gũikia iboya rĩao macokio. Ndũmĩrĩri ya Sing'oei ĩthomete Raia ana a bũrũri wa Turkey arĩa nĩ ethari macokirio kwao tarĩki 18 wĩtĩkanĩrio-inĩ wa bũrũri ya Kenya na Turkey nĩguo kũrũmia ũiguano wa mabũrũri maya merĩ kĩwonjoria. Sing'oei athiĩte na mbere kuga atĩ ministry ya maũndũ ma nja ĩkwenda kwĩrĩra Akenya atĩ nĩ ĩrĩirwo nĩ mbunge cia wathani cia Turkey atĩ ana acio nĩ megũtungatwo na njĩra ya gĩtĩo. Itua rĩrĩ nĩrĩo rĩtumũrĩte ndereti na gwakĩrĩria marakara ma mbunge cia maũndũ megiĩ watho na gũtetera iboto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ na mbunge cia kĩmabũrũri. Mũnini wa president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ Mwaũra Kabata akiuga nĩ mũgarũ na watho gũcokia mwĩthari bũrũri-inĩ wao atekwĩyendera amu kũrĩ na ũhotekeku mũnene gũkorwo ũkĩiga mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ. Kurudishwa kwa hawa wanne Uturuki sio haikufanywa kwa kuzingatia sheria, ni haramu na ni vibaya. Sisi kama mawakili tuna njia zetu kotini, tuna njia zetu za kuadhibu wenzetu ambao wanakiuka sheria za Kikenya na sheria za kijumla za kimataifa ya dunia. Kabata augĩte nĩ ũndũ wa kĩeva kuona ana acio mambire kũnyitwo mĩgwate mbere ya macoketio kwao, ũndũ ũyũ ũkĩonania mũtugo wa kwaga wĩhokeku na thirikari ĩrĩa ĩtuĩte ũndũ wa kũnyitwo mĩgwate ti ũndũ mũnene. Serikali imekuwa gaidi na sugu katika mambo haya ya utekaji nyara. Imekuwa kwamba sasa hata haifanywi kwa siri. Komishoni ya kĩmabũrũri ya kũthikĩrĩria macira igoti-inĩ onayo nĩ kũmithĩtie gĩko gĩkĩ kiuga gũcokio kwa raia ana atake bũrũri-inĩ wao matekwĩyendera nĩ ũndũ ũngĩbe ethari bũrũri-inĩ wagagu amu nĩ mĩtaratara ĩratabanio mũgarũ na watho wa kĩmabũrũri wa ethari ũrĩa wathondekirwo mwaka wa 1950. Tendo hili linakiuka international law, especially sheria ya wakimbizi ya 1951, sheria inayosema kuwa mtu aliyekimbia haezi rudishwa. Maya mokĩte rĩrĩ gũkoretwo na makaya ma wongerereku wa ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ na marĩkĩrĩrio no gĩcunjĩ kĩnini kĩao monekete marĩ muoyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.